Tingĩregwo. Wewe mũkũrino kuma mwena ũrĩkũ? Kuma Gorika. Gorika. Rĩtwa ndirikania? Sofia Muthoni. Sofia Muthoni. Kuma Gorika. Mũrũ wa ithe witũ mwega? Ndĩ mwega mũno. We nĩwe wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Jacob Kamau Mũcemi. Kuma kũ? Kuma ndauma Mũrera, Ndaraca. Tondũ njĩtagwo Kamau wa Chapo. Kamau we nĩwe wa Chapo na nĩwanjũkĩra nayo? Ndauma tene, ũguo ndinakorwo nda. Rĩu rĩ Chapo, rĩu rĩ he andũ rĩngĩ mahota gwĩciria ta Muthoni eciria atĩ Chapo nĩ baba wanyu. Aca Chapo nĩ wĩra. Nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga? Nĩ wĩra ũrĩa ndutaga. Ũciruga kuma thaa cigana? Kuma rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. We ũrugaga Chapo thari kana nĩ ũtukanagia na gĩtowero? Nĩ ndukanagia na gĩtowero na indo ingĩ nyingĩ, gĩtowero gĩa gũkĩrĩo cabaci. Mũriganĩtie na mwanake nake wĩtagwo MC Gĩtowero. Nĩguo. Na no mwega. Rĩu rĩ Chapo ambĩie kũruga rĩ? Chapo ndĩna mĩaka kĩndũ 7 no nĩ ndĩragĩtigĩte kwamba kũruga. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha. Na ndĩragĩcokereirie Mheshimiwa Nũngari ona ni support nĩ ndĩragĩcokereirie. Yes. Rĩu nĩ ũracikaragaria rĩngĩ. Mũtu ũmwe uma cabaci cigana? Mũtu ũmwe kũringanaga na ũrĩa wĩra waku ũkũwĩka. We waku yumaga cigana? Akwa ndũkiuma 35, 38. All right. Yeah. Hau akĩrĩ hega biũ. Nga cabaci kamwe ũgakĩendia atĩa? Ndiendagia mbia nyingĩ no gĩbaũ. Mbere-inĩ ndĩrendagia 10. Rĩu korwo nĩ tũrabanganĩte rĩ, rĩu nĩ ũngĩũkire nacio. Nĩguo. Yes. Nĩ ũrugagĩra andũ magongona-inĩ? Ndĩmarugagĩra. Rĩu nĩ wamenya kĩndũ kĩrĩa ndeka? Rĩu mwana mũhacũro rĩu kĩndũ kĩrĩa ndeka nĩ kũmũhe ndamũnengera platform tũhũ we tangatha na ũkoragwo Mũrera ha? Ngoragwo Mũrera Ndaraca. Basi nĩ ũguo. Tũthiĩ rĩu maitũ ũyũ nĩ mũyaine? Mũndũ gwĩtwo wa cabaci? Ũyũ nĩ mami. All right. Ũyũ nĩ mami. Mami mũgũciari. Yes. Na kĩigua mwanake waku ũrĩa ahũranire? Nĩ ndaigua. Na nĩ ũgua nĩ ndamũsupport. Rĩu ũgũgĩa na wĩra mũno na nĩ ũgũcoka nĩ kwĩrwo heane namba. Nĩguo. Niĩ nyendaga mũndũ ta ũyũ akeyũkĩrĩria. Rĩu maitũ nĩkĩ nũ worire? Nĩ Jeremia Mbugua. Jeremia Mbugua. Nũ rĩu harĩ we? Nĩ mwana wakwa wa kerĩ. Nĩwe mũkũrũ gwĩ mũndũ ũyũ wa cabaci? Nũ ũcokete wa cabaci. Wa cabaci nĩwe mũkũrũ? Rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ, wĩ kahĩĩ rĩ no nginya ũkarigwo mũtwe onokorwo nĩ wathungura. Rĩu mũndũ gwĩtwo Jeremia Mbugua rĩ orire rĩ? Orire mũico kũmuona nĩ 2007. 2007? Nĩ tene. Arĩ no ũkũrũ wa mĩaka igana Mbugua hĩndĩ ĩyo? Arĩ o mũkũrũ tondũ nĩ wa gũciarwo 83. 1983. Mũndũ gwĩtwo wa Chapo? Yes. Your brother kĩũra rĩ orĩire kũ? Nairobi ĩno. Arutaga wĩra kũ? Ndingiuga harĩa arutaga wĩra tondũ twahũranagĩra thimũ ndakorwo ndĩ Naikuru. Marakanjĩra araruta hoteli. Mara Neuma nĩ araruta Mijengo. So twaranagĩria na thimũ ndigĩkũĩra. Ĩtagwo hapa kule? Yes. No gũgĩcoka rĩu ningĩ agĩcoka thimũ ĩgĩtuĩka mteja. Finally ĩgĩtuĩka mteja. Na nginya ũmũthĩ ũyũ. Wĩciragia nĩkĩ gwathire we mũndũ gwĩtwo wa Chapo? Ndirĩ ndamenya nginya ũmũthĩ na ndĩciragia ũhoro ũcio. Tondũ unaona sometimes nĩ akoragwo rĩngĩ tarĩ 2010 nĩ acemanĩtie na jirani wa nakũu gwitũ. O ũrĩa andũ macemanagia gũkũ Nairobi. Na akĩhoya namba ya hakuhĩ tondũ jirani ũcio nĩ wa hakuhĩ na cũcũ. Amũhoya namba ageithie cũcũ, akĩmũgeithia na akĩmwĩra arĩ o kuo. Na ndarĩ na ũru. Amwĩra arĩ o kuo rĩ, erire cũcũ nĩ tũkwaranĩria. Rĩu cũcũ ndanjinde nona ahũthĩrire namba ya mũndũ jirani, ũguo namba yake rĩ ndonire. Ndaugire kũrĩa arĩ. Ndaugire arĩ o Nairobi. Nyina wa Mbugua? Rĩu wĩ haha. Mwana mũciare ndateagwo. Na nĩ njũĩ ona wĩna ciana icio igĩrĩ no wonaga hena gatithio. Nĩ njũĩ ona ndithemba gũikarangĩte rĩ. Aya ũyũ nĩ arokĩte gũgũcerera? Nĩ arokĩte. Na acio angĩ? No ũkona he ng'ondu ĩmwe yaku hatarĩ? Ũndũ ũcio nĩ njũĩ ndũgũtigaga handũ hega. Ndũtigaga handũ hega tondũ ona ingĩthiĩ handũ tarĩ nĩ he hĩndĩ ndarĩ Naikuru ndathiĩ ngĩgũra tũindo ũguo harĩa Farmers World. Rĩu ngĩona andũ marigicĩirie mũndũ marona
Rĩu niĩ ndeciririe nĩ Mbugua kwa ĩngĩ. Nya ndiaririkania ndĩ bara ngĩrũgama bara-inĩ niĩ ona ndĩ mũgũthe kũgũrũ nĩ ngari. Nĩ tondũ niĩ handũ mũndũ akomete kando rĩu no nginya nginye ho nĩgetha ndore. Ndikane ũrona ũhoro ũcio mũco. Ĩkoragwo ĩ ndeto ya kĩeha nĩ tondũ mũciari akoragwo o akĩrora rĩu koguo mũndũ akoragwo ahana ta kũgũrũka tondũ no igua ũrarũgama bara ngari igakũgũthaga na ndũraigua ona ndiamenyire ndĩ bara na nĩkĩo ndĩraigire rĩu ndereba ici njerũ agĩtowero wona mũndũ biũ wona mũndũ bara rĩmwe menya andũ aya mena maũndũ maingĩ mũno koguo kũgũrũ gũgakorwo gwĩ hakuhĩ na bureki naigua mũtumia toyo wandaramenya rĩu rĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ tũkwambĩrĩria wĩra waku na gũtirĩ kĩndũ twĩtagia mũndũ na nĩnyendaga kũririkanania nĩguo hangĩkorwo hena mũndũ o wothe konimanie kwenda gũtunya andũ aya ĩmenye ithuĩ tũtirutaga wĩra ũcio rĩu nyina wa Jeremia ndĩrenda wĩte Jeremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũmwĩre we wĩ gũkũ na acoke na mũciĩ yes Jeremia harĩa rĩ nĩ tũrakũbatara tondũ ona cũcũ wanyu atũraga akũrĩragĩra ona ithuĩ tũtikoragwo twĩna thayũ ũguo nĩ tũrakũbatara ũngĩũka nĩ tondũ ona twahoya nĩ tũkuonaga wĩna thayũ ũguo nĩ ndamenyire he andũ mwacemanĩtie na aniko waku na rĩu mwacemanĩtie handũ hetagwo Caragita na ndwerire aniko kũrĩa wathiĩ no waugire wathiĩ Tumaini na rĩu wauga wathiĩ Tumaini kuma hau tũtirĩ twakuona na rĩu tũrĩ o kũrĩa watũtigire ngori Kanyaitũga na nĩ tũrakũbatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo nĩ tũkũhoyagĩra na tũgakwĩra Ngai akũririkane na makĩria angĩkorwo he andũ twakũhĩtĩirie ũtũrekere ona niĩ nĩ ngũrekeire nawe ũcoke oro ũguo hana no tũgũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen mũndũ gwĩtwo Jeremia we nĩwe kwaria nawe Mbugua angĩkorwo nĩ wĩrĩga kwaria na cũcũ wanyu 2010 rĩu ningĩ nĩ mwĩrĩga gũcemania na mama wanyu mũkĩaranĩria mũndũ ũrĩa wa bata mũno ingĩenda rĩu mwanĩrie nake mũno main nĩ mamu wanyu ĩyo nĩyo Ngai yaku ya kerĩ no nyende rĩu angĩkorwo he ũrĩa wĩikarĩte rĩngĩ ũrituguo weciragia gũkahana coka na mũciĩ mwana mũciarĩ ndateagwo koguo we Jeremia Mbugua mamu wanyu egũkũ Sofia Muthoni your brother egũkũ Jacob Kamau Muchemi Jacob Kamau Muchemi no rĩu gũkũ akĩoĩkaine ta Kamau wa Chapo rĩu no nyende ũcoke na gĩkorwo ũkona hena hinya ũgatwaranĩrie nĩguo tũcoka twaranĩrie na aciari aku nyina Kamau rĩu ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa nĩ mũkumania na gĩtowero nĩ agũkwĩra ũrĩa tũgũbangana okay asante Ngai amũrathime alright haya mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Chapo yes rĩu wĩrĩ tagweta namba yaku 0795 685 521 alright yes koguo we mũndũ angĩenda Chapo nginya cia wholesale ciĩ nyingĩ na angĩenda rĩu ũtinde ũkĩruga gwake angĩenda ndinde ngĩruga gwake na ningĩ angĩ nĩ magũraga mũtu kana ona makagũra indo ciothe tũkarĩhania wĩra niĩ ngathiĩ gũkanda na ngarũmũrugĩra na tũkauma nũ alright yes no koguo ũkoragwo harĩa mũrera ndaraca ũkoragwo mũrera ndaraca asante yes kĩrathimwo mũno thank you hau ti hega hau nĩ hega biũ Nyarĩ haya rathimwo mũno thank you rĩu gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ njetereire tũthece ũcio ũngĩ cindano ũcio etagwo Kamau wa Chapo na ũcio no mbeũ nini njehang'ĩri na rĩu koguo agĩkorwo we nĩ ũkwenda kũrugĩrwo Chapo mũndũ gwĩtwo Jomondi agĩkorwo rĩngĩ mwĩna igongona ta igongona rĩa gũthiĩ kũhingũra technical school ĩrĩa ĩrathondekirwo nĩ Mheshimiwa Kĩng'ara njamba ĩno no ĩheo wĩra ĩgũrĩrwo mũtu ĩkande cabaci iyo ni constituency ngima alright mũndũ gwĩtwo Jomondi nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku haya Nixon bro wa kũrĩa bro ndũgĩre nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Kidaruma
Euri. Tothiete oro wega gitwaro riu nyamu ici unjirire atia. Turie muri. Haya. Kungigathuka kaningo igani gitoya. Githe ndona uri areka twaro ugu. Na ni woyo ni kamera. Na ndenda gukuririkania we mwihangiri na nyendaga we ukehangira. Na maundu maya ngora ni kwihangira. Atigo mundu gwitwo chano. Kakurathi atia. Haya. Ndenda we wifange narua. Na kingotore mundu gwitwo itwaro ajira maundu maya mangi manirirwo kuma thaa imwe na ndirenda we gukwanirira ati kuri na mbeca guku gwa Kameme Kayo ka muingi we wifange na ihenya bonus ni 50,000 we wifange na ihenya grand draw ni 350,000 Kenya shillings na ndore amwisho 400 riwe paybill number ni 522,633 no amenyita atiga wonekire ho hau ni jamba ile ikoragwo igitindikana na gitowero 522,633 aya account name Ndemwakei amount igana rimwe twarikia uhoro ucio wibanga na ihenya alright na ndirerwo ati riu ngwiciria ni amenya ni guguthuka amenya riu twiki ati na ndira gugutuma theini wa mugunda kuria Farmhold Ventures aria mena mugunda mwega mugunda mweru retwo Pema Gardens Matu oni kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass 50 by 100 kilia ni shilingi 300 peke yake na mena flexible payment akugo kare shilingi 100 icigio kare hana mieri 6 discount ni kuri kwe mundu wagura kashi kana muge kwa mwichamas no ikiama ni kigura isi ya nyingi ni mukohe discount open day ni mweri 11 February 2023 na ofisi yao ni hali ya Royal Doctors Plaza opposite Cooperative Bank hura na beno 07 07 666 07 666 555 au ni hega tushoke mwena uria maitu we mwega ni kwega uhoro waku ni mwega ni ukire riu ri uyu wakire riu umuraria nake nramenya no no manyari bas riu ni ngakimenya riu ni ura riu wi sawa karibu sana guku kwa Kameme Kayo ka muingi na guku kwa njanjo ni njue mututhikagiriria mwikuria micii na ni mutuhoyagira githe tiguo riu nake o mwe nake haha nake no manake o no akwa ni maikana manake ucio ni kahigaku we mwega ndi mwega manyari we witagwo na nie njitagwo John Njoroge kuma ku jikara Kawasukari no tumite kule gwitagwo Kasambara Kasambara riu imwe no riku imwe na Naikuru kule kwi na Baruku riu mamu wanyu wanjiretagwo maitu etagwo Rusia wa Njiro wa Kamau gorigito kokorigwo ni ukoriganirwo ni ritwa ria mamu wanyu Rusia wa Njiro wa Kamau okay asante sana no Rusia aikaraga ku Rusia ikaraga kuria Naivasha kuria migunda-ini haya riu maitu Rusia riu tanjira atiri niki gikurehire guku kwa njanjo tene uguo ndukire tondu mwanake wakwa orire uria kihinganda mwanake ogwitwo u tagwo Simon Mwangi nigo Simon Kariuki ndiganagira rimwe we tutingi gutwira we wina ta miaka igana uguo ndiyo ndina igana gwiciria wina miingi riu ri maitu na miaka ta igana uguo maitu akwirire akwi miaka 90 tondu no wa hindi ya tene we ni wa hindi ya tene we ni we mukuru hari angi akuru na we wina miaka ta igana uguo nie ndina miaka 49 koguo maitu akirio na miaka yake igana ona na tugagicokeria Ngai ngatho tondu ni amuhete hinya na riu kaundu gaka ni njuga ti mutwaraga wega gaka ga Simon Kariuki Simon kura kahinganda korire ri gaka korire mweri-ini wa 6 mwaka wa 2004 2004 korire ku wekitu arikia kirathi kia 1999 ri 2000 mwaka wa 2000 agiuka guikara nani ngimutwara college ya St Kizito Vocational Training agitrain ta carpenter mwaka wa 2000
na ithatu agikorwo ni arikia na akiona wira ku kwa St Kizito Vocational Training ta carpenter na twagikaraga nake itura ria kahawa Wendani indo rikara kahawa Wendani na gwikinya hindi yo mweri ucio wa June ni ndathie wira na mutumia akwa athie wira riu gutiatigagwo mundu tiga muiretu wa wira riu tugicoka guka hwaini tukora ni agithire na riu tondu ikaraga rumu yake ri ndokire muthenya tukiona ndanoka mithenya ta iri niguo muiretu ugire wa wira twirire kinyona ni akuite nguo ciake riu ni twagicokire tugigituiria tugikianjia ugituiria ugituika athire wira nja ya bururi uriku tutiamenyire ni bururi uriku nginya umuthi uyu ona umuthi uyu no nigaga atiriri no athie Itali kana Germany na te ngucia haria thugwa mugakona kuguo riu ri maitu ndenda wiki uguo waririe kahigaka na mugambo uyu ukinyaga thi yothe koguo haria kari akorwo ni Itali kana ni Germany mundu gwitwo Simon Kariuki twina mamu wanyu Rusia Wanjiru Kamau na twina your brother uyu gwitwo witagwo Johnny Njoroge na haria otomahitia twakihanikire tondu riu gugithie mundu takiugite ningi ti wega no riu maundu macio ni mathirire gutire mundu wina cira nawe coka na mucii mundu gwitwo Simon Kamau all right no Simon mundu gwitwo Chalo mbere yo ngenda kwamba kumaririkania ati kindu kiria gwika we wibangange na ihenya na paybill number na 522633 paybill number nayo 522633 account name adikada mwakei amount wikira igana rimwe tondu cia wa maririkiri haki kuriruka tuthie kwa mwena uria kwe nyina wa Simon wita ndenda waririe Simon umwire wi guku kwa njanjo tamwaririe Simon Kariuki ri guku kwa njanjo angikorwo hi kwari na mahitia ri tutiko ni twakukikurekeire kuri uriri uigue ukicoke mucii ngicoka mucii no ngene Simon Kariuki na we ni uraririo ni mamu wanyu kuria wathire coka na ni mugukitana na mbica yake ni tugukite na mbica yake mbica icio kuringana na uria riu tugubangite mbica icio ni gukorwo ikiingira thiini wa mutambo wa Kameme TV koguo agekorwo ni uratoigua na mbica iyo umione na wone ni Kariuki please no nyende Kariuki aririo erwo mucii kumagwo ni gucokagwo na acoke na mucii tondu ni njui ririria ria kumaitu ni ati Kariuki ukamuona utare wa imathi ino ni maniguo githitiguo na kahe kau ni gekuoneka ni kuoneka ngai ne kuruta wira ni ngagigwitira ngai ne kuruta wira igakena muno njitikite ngai ne gwika undu ni riu undu ucio no wangenia uthii ukometa kana na ndukagie na wasiwasi riu wira ucio no watutigira hamwe na ngai koguo uthii ukometa kana katiguo my brother niguo na no njoe kahinda gaka gukira Simon nje no harito mwire Simon gara muthuri ucio nyamuyo ni mwendete muno to maturaga nake Simon okurio gikorwo ri no twende muno ucoke kana utwire kuri uri na kana uke mucii tondu aciari ona ithue ni tukoragwo na kieha tondu timenyaga kuria wathire na nitukwendete muno Simon ndumiriri no wamenyita na coka na mucii na ni tugucokereria ira uri ngi na mbica ya Simon ngai amurathime na mwike wega gitowero nyumire na andu acio